Records. Kwa hakika tunasema ya kwamba wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu aliye kama Yes, wewe. Lord, thank you. Isipokuwa ni wewe umetupigania Bwana, tungekuwa tumeisha. Yes, Lord. Isipokuwa ni wewe ulitembea nasi Bwana, tungekuwa tumeisha. We want to glorify your name tonight, dear Lord. We want to usher your presence, oh God. Thank you because you are God and there is no other God who can be compared with you. We honor you and we love you, Jesus. Asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo ilitengeneza kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ya mama yetu ambayo umempatia miaka mingi Bwana. We surely don't take that for granted, our Father. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku. Ndenda kuga gũtirĩ Ngai tuonete ũhanaine nawe. Rĩu Mwathani, tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku, twahoya kwarĩrio nĩwe na njĩra ĩrĩa tũkũhota kũerewa. Mwathani, thank you tondũ we ndũthondekaga iruga hatarĩ na andũ a kũrĩa, Ngai, na ndũrĩ wagomania andũ aku hatarĩ na ũndũ ũrenda kũmera. Mwathani, ona rĩu nĩ tũgomanĩte nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũkwenda tũigue. Ngai, twahera mehia na mahĩtia o marĩa matũtigithanagia nawe, marĩa magiragia tũgĩe ngwatanĩro. Jesu mũrũ wa Ngai, agũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ, wambie hamwe na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia na nĩ twakwenda mũno, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Hũrĩra Jesu rĩu he tũgĩthiĩ gũikara thĩ. Hũrĩre Jesu rũhĩ rwega tũgĩthiĩ gũikara thĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ndĩrenda tũthome kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini mũno hamwe na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai nokĩo gĩtũmaga mũndũ agarũrũke, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. I want us to read the Bible in the book of Exodus, chapter number 33, verse number 14 to verse number 17, or verse number 18 rather. The Bible says, "The Lord replied, 'My presence will go with you and I will give you rest.' And Moses told him, 'If your presence does not go with us, do not send us up from here. How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people from all the other people of the face of the earth?' And the Lord said to Moses, 'I will do the very thing you have asked because I'm pleased with you and I know you by name.' Then Moses said, 'Now show me your glory.'" Bwana Yesu asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũmakirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩkanĩire na Hilda nĩ ngũka, Ngai kiugo gĩkĩ nĩkĩo aheire. God gave me this word. And the most surprising thing today, hĩndĩ ĩrĩa thire kanitha-inĩ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũthomeirwo. Bwana Yesu asifiwe. And I was telling the Lord, "Thank you because you speak in a language that we can understand, all of us." And this is when Moses aliambiwa na Mungu aende akatoe wana wa Israeli watoke ili waende kwa ile nchi aliwaahidia. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa erirwo nĩ Ngai, tondũ ũndũ wa mbere Musa ndeyonaga e mũndũ mwĩtĩkĩrĩku kana mũndũ mũkinyanĩru biũ, erire Ngai, "Niĩ ndigũthiĩ ongorwo tũtigũthiĩ nawe." Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. "Niĩ ndikuma haha ongorwo tũtigũtwarana nawe." Nake Ngai akĩmwĩra, "Nĩ ngwenda ũthiĩ." Na Musa akĩmũhe itũmi nyingĩ mũno, akĩmwĩra, "Niĩ Ngai ona wanyona niĩ nĩ thiaga aistama kana niĩ ndĩ mũtondoiri, ndihotaga kwaria wega." Na akĩgeria kũhe Ngai itũmi nyingĩ mũno, akĩmwĩra, "Ndathiĩ kũu ũrandũma ngũthiĩ kuga ndatũmwo nũ?" Akĩmwĩra, "We thiĩ na andũ arĩa megũkũrio mere nĩ niĩ, tondũ niĩ njĩtagwo niĩ." Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ndĩrenda ũimagine rĩu mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kũrĩ we gũgũcerera ũkanjũria werwo ũke nũ, ũkanjĩra njĩrirwo njũke nĩwe. Ũ nĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akĩgereria kũheana itũmi ciarĩ nyingĩ mũno, no Ngai akĩmwĩra ndĩrenda umagare. Nake Musa akĩmwĩra niĩ Ngai ongorwo tũtigũtwarana nawe niĩ ndikuma haha ndĩ. Akĩmwĩra niĩ no nginya ũtwarane na niĩ na no nginya ũnyonie tha ciaku Ngai, tondũ wa rĩrĩ Mwathani niĩ wa mbere ndiũĩ kwaria na nĩ wandũma, nĩ kuma na andũ aingĩ no nĩ niĩ watũma, na niĩ ndikuma haha ongorwo ndũgũtwarana na niĩ. Niĩ Ngai no nginya twĩkanĩrĩre kĩrĩkanĩro, twerane atĩrĩrĩ nawe atĩ nĩ ũgũtwarana na niĩ na nĩ ũgũtwarana na tha ciaku, nĩ ũgũtũtwara ongorwo nĩ ũkwenda tũthiĩ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Magĩkĩaria makĩaria na Ngai akĩmwĩra nĩ ngũtwarana nawe na niĩ nĩ ngũĩ na rĩtwa rĩaku. Glory be to the name of the Lord. Amen. Amwĩrire ngũtwarana nawe tondũ nĩ njũĩ kĩ, nĩ njũĩ rĩtwa rĩaku na kujua kwa jina yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩtirwo gũkũ, wĩtirwo nyina wao. Oh. Nĩkũnjĩrĩte ndikamwĩte nyina wa mũndũ. Eh? Njeri. Nĩ mwaigua? Nĩ Njeri baby. Njeri baby. Njeri baby mũthenya wa ũmũthĩ atwĩtire gũkũ tondũ nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku. Either mũthiaga kĩama nake, either nĩ mũrata waku wa hakuhĩ, either mũthiaga kanitha nake, either mũkaga ũtukũ na ũgacererwo no no mũkiumanie taũni mũcereirwo no ũtukũ na inyuĩ mwĩ meciria mahana ta mena nginya ngoma. Njeri agwĩtire gũkũ tondũ either wĩ mũndũ wao nĩ akũĩ na rĩtwa rĩaku. Njeri baby akĩrwo arũgame haha gũtirĩ mũndũ atangĩgweta rĩtwa rĩake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ nĩ akũĩ na kĩ, noguo nĩguo Ngai akoragwo atũĩ. Na this is the challenge that we have today. Tũrathiĩ rũgendo tũkaumagara, wathiĩ nao tondũ nĩ wathiĩ. Mami ũrĩa ũikaraga tondũ we ũmenye rĩu thaa ici wĩ foreign na gũkũ nĩ gũka gũcera. Mami aikaraga abroad. Ũngĩthiĩ kũrĩa ũikaraga mami ũtarĩ na Ngai na ma ndũngĩhota gũkinyũkia makinya merĩ. No nginya ũtwarane na Ngai na no nginya mũrege, no nginya mũkinye handũ mũrege gũthiĩ mũrĩ inyuiki, wĩre Ngai niĩ ndigũtwarana kana ndigũthiĩ, ndigũthiĩ na webu ya andũ, ndigũthiĩ na andũ aitũ, ndigũthiĩ na andũ a rika rĩakwa, ndigũthiĩ na kĩama, niĩ ngũthiĩ twĩ nawe. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Ngai ndũmũhe ũrimũ ũmwe wa gũthiĩ mũndũ wĩiki. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩrahikĩte ndĩ mũkũrũ. Ona ndĩ mũkũrũ. Mĩario ĩyo ndũkagerie kwaria. Niĩ ndĩ mũkũrũ. Nĩwe woiga ti ithuĩ. Ngai ndirĩ mũkũrũ. Nĩwe woiga. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, ma tondũ nĩ ndona mũthuri, ma andũ aitũ megũkena, ma megũkena Ngai. Ngai. Waica ndona mũthuri wa Canada. Ngai. Ngai. Wĩna nginya mabia. Arĩ na mabia. Tondũ rĩu rĩ, reke itwarie ma, niĩ mũndũ niĩ ũguo hana, Niĩ ndĩ na indo ciakwa niĩ, koguo niĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩake ndagoke. Ehĩke twarie ma. Niĩ ndũgũka kũnjĩra atĩ twendwo nĩ Ngai. Aca, ũka wĩ mũtheru na niĩ ndĩ mũtheru. Niĩ ndũka kũnjĩra atĩ tũthambanie. Na mi ndirĩ na ũru. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩra mami, rĩu nĩ ngũgĩka atĩa?